turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atongoria a Kiambu kũrutana nguo mbere ya deputy president kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ na ti hĩndĩ manjĩrĩria no marathiĩ na mbere na turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ governor wa Kiambu Ferdinand Waititu baba yao na deputy wake mũndũ ũgwĩtwo James Nyoro njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ na tabarĩra nĩ ya Eric Kiratha ĩno nĩ ndereti ya Cararũkũ na twĩ haha twĩna majority leader wa kũrĩa mwena wa Kiambu Anthony Ikonya na twĩna woman twĩna Madam Chania Gladys Chania high school no kurani ndathoma Chania high school turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka ndiramenya nĩ ũtũmĩte message ciaku na nĩcio tũrenda kwamba gũthoma kamũira tũthiĩte na mbere nĩ tondũ thigithigi ĩno nĩ irehete ũrugarĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa ũtongoria kũrĩa mwena wa Kiambu reke twambe tũthome message ciaku twanjĩrĩria kũrĩa mwena wa Twitter andũ kũrĩa okay sawa Facebook Joe Mundia akauga atiriri nĩ kũmaka ndiramaka ndacũthĩrĩria ũrĩa Kiambu kũrĩa Kiambu tũrorete mathiũrũrũkire hĩndĩ ya ithurano makiugaga makaruta wĩra me hamwe nĩ gĩkĩrathiĩ na mbere Ikonya nĩ egũtwĩra tũthiĩ na mbere na message ciaku kũrĩa mwena wa Facebook turore message ĩngĩ aya nake Gathu wa Skylink kũrĩa mwena wa Olkalau akauga Waititu nĩwe governor na nĩwe wathurirwo na gũtirĩ handũ andũ makauga DG ndarutire wĩra kuoguo governor arekwo arute wĩra na DG arute ũrĩa akũheo nĩ governor kama hapewi kazi akae kwa ofisi no Ikonya nĩ egũtwĩra kana nĩ ũgũtwĩra Ikonya kana governor deputy governor na wabici kana yarahĩte ma Daniel Fundi wa Ndakaine akauga o mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa aheirwo atige kũhatĩrĩria wothe atige kũhatĩrĩria wothe nginya ũrĩa ũtarĩ wake na kaunti nĩ ĩkwagĩra ũcio nĩ Daniel Fundi akauga keep to your lane Mbũrũ Matigari nake akauga no atongoria matigire mwĩyendo na kwĩhũra gĩthũri na metĩkĩre kwaranĩria ũcio nĩ ũhoro wa Mbwana Mbũrũ tuthie SMS 21182 ũyũ nake etagwo Sir Nixon wa Ndugire akauga kai hihi watho ũgitĩire governor gwĩta ũgirĩtie governor gwĩta mũcemanio wa atongoria othe kĩũria kĩega mũno Bwana Ikonya Daniel Fundi wa Ndakaine no acoka o rĩngĩ akauga mũndũ nĩ arute wĩra wake nĩgetha tũtige kũhĩtanĩrĩria nĩ tũthiĩ na mbere Mama Shirũ kuma kũrĩa mwena wa Kanunga akauga wĩra ũcio ũrarutwo nĩ governor nĩ mwega no tera Ikonya marore andũ arĩa mararũgamĩrĩra anake acio tondũ ... kwahota gũkorwo kwĩ kũndũ kũrarĩo mbeca wa Beni wa Maraba kũrĩa Kĩmũco akauga Ikonya tiga kũndakaria wĩra wa woman rep nĩ wa ti wa kũrũmbũiya atumia otherwise he kĩhoto governor kũhĩmbĩria mawoni ma atongoria othe yetirwo United for Kiambu nake 21182 nake ugĩte Mbũrũ mathĩna marĩa me Kiambu priority ti njohi peke yake gũkũ gaciĩ maranyua o mũthenya manyita ciringi icio 400 thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra message namba nĩ 2112 21182 kana ũthiĩ harĩa ũguo Facebook Ndung'u Mbũrũ na like page ĩyo kana Kameme TV Kenya nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthoma message ici o mũndũ arute wĩra wake wĩra wa deputy governor nĩ ũrĩkũ ndona nĩ ũramenya mawĩra ma andũ akĩndĩ nĩ gũthoma ti nĩ kũguũrĩrio wĩra wa deputy governor wathona iga wega biũ aheagwo wĩra nĩ governor kũngĩhĩtana rĩ kana gũthiĩ ũũru rĩ ena mahĩtia kwaria ndenda mahĩtia kwaria but let me tell you something wenda igare atĩrĩrĩ tathikĩrĩria maũndũ marĩa araria ũhoro wamo ndirĩ ofici ndirĩ ngari nĩguo twĩkĩte atĩ nĩ arutunyĩtwo wabici harĩa Kiambu town na ĩgaitwo maĩ karahio maĩ nĩ mbura nĩ kura kwa irie kaĩ kwaurire wabici yake asa to gwake tu kwa irie nowe waririe ena ofici nene mũno Kiambu ĩrakirwo ĩraripio na 1.8 million na ena ofici Thika angĩambire gũthamĩra ya Thika ena ngari na ena Cheska deputy governor na Cheska ndio ndaigua nĩ akoragwo nĩ arĩ driver tigo okay koguo na ngari ĩno ĩngĩkorwo ĩtarĩ njega no atũmĩre Cheska gũthiĩ icio nĩ gũkinya wĩra-inĩ na icio nĩ kũruta wĩra mĩnyonyo ya ngari na ofici ndĩrateithia mũndũ wa Kiambu he mũndũ woria waiga njohi tio priority nĩ tũraruta mawĩra maingĩ mũno Kiambu
ta hingo yo maundu mothe marario Gikuyu ni thoko turambia ni turahingura thoko Kiambu turaka thoko ya Ngoroba 4 ni kurakwo thoko mwena wa Githurai kwa Dandora area ihoi kana muraka thoko njeru Kiambu njeru brand new one wau weri tukabugthamiria ndo cio handu haya Githurai ni kuratwo advertise thoko ni turaka barabara in fact for the first time Kiambu ni tugukorwo tugiaka 2 kilometers of tarmac road barabara cia rami in every ward tari gwako ko Thindigua kuma haria stage guthie nginya jiji ni tugwikira rami actually umuthi Thindigua turaria nawe ha barabara ya guthie Kasarini emina fire kuma haria stage ya Kasarini guthie PCA irambia thaa ici rucine na guthie haria Catholic ni PCA ya kundu gwitwo Thindigua ya Kasarani irami Thindigua bara gutonya Thindigua guo na ire nje ya gatagati ire hutetie bara ire ya kianda ya Thindigua na ire ya rugongo ya PCA cirambia thaa ici rucine Kiambu umuthi bara ire ya gutonya haria borithi contractor arambia umuthi next week turaka ire ngi ya maziwa wira ni rathi na mbere no mundu ucio ugatirire no ugatirire kuria gaciire ciringi cio 400 no tiga gutuma andu mahiukirwo na ciringi cio 400 muramariha icio marathie kunyua o ndu uria utindite ukiugwo ni andu. Let me just tell you something takija begure ndu mwe problem ira turahe nayo ti andu kunyua njohi yetu rita iritu. The biggest challenge was njohi irokagirwo rucine igatuma andu mage kuruta wira. The truth is ona aria nini matigarite maranyua matiranyua me wira-ini ithe cio ndaiga marihwo niguo marathie kunyua uguo ni kuga atiriri ongikorwo he nini matigarite maranyua aranyua mathaa maria magiri na njohi ria yagire tondu niwe tigari na rucio akaroka wira ucio ni mundu responsible riu no ndaranyua kare mundu kuroka wira na ndaranyua muthenya na ndararokera njohi koguo it's bit logic kuga ati ararihwo agathie kunyua tondu ona towe wika uri hau agathie kunyua ona ndora mathukuma ni marihagwo na magathie kunyua wai Patana kunyua mathaa maria magirire. Iyo ni productive kana counter productive. Ndiga acio nini aria ingi ni mehereirie horo ucio. Nikio huthiria ritwa riri na niho ikunya atararika ngora kumuririkania ni tutige kuhuthira ritwa ati ni tura treat na ku rehabilitate andu acio meja maraturutira wira uyu maraturutira mwega wa manual work. How twehera ritwa riu niho tukuga atiriri hatire na problem ona twamariha mathie mekatia mathie manywa tondu nie kuringana na joy treatment and rehabilitation muro ndagirio ni kuma rehab kana utirito acoke athi akanywe no twara ona maimeta magathie kunywa ayo ni gutiga relapse ni real relapse ciekwo it is real no aya turuga turadi na uri ni tumehire thini wa category ya andu a treat na tuka rehabilitate na tunyitanire uguo thina ni ritwa na ndacokera riri riu yo gukoro party ya ku empower andu na kunyihanyihia unemployment uguo mureka ni party ya ku employ na kunyihanyihia unemployment tugitumire ritwa riri anake ara turakura kumore vini yoko ritwa ndio riramurehera thina ni tutumire gukura ni ukurite mundu revini ikonya unginengera mundu wira acoke hwaini athie akanywe akira bendekie mburu rekia harafu ri ni njokerire maita maya ndauga ndikwenda gucira wa makwa kuringana na haro yanyu na njohi gwenda gucira wa sub county icingi na nikio ronaga igiyuko hau thiini wa sub county icingi sub county icingi ni mutigitie kuruta wira munene muno na ndiwe kana ara otago kwera acio maratongoria ndiwe kana ara no ni twambitie ni mwanjetie ndiwe kana ara murahekage na mathie matarata wira kwagiriire nkio igwa ginya mukiro muro ara muratongoria kana ta kurathie na mbere sub county icingi tutire turakinyanira kwaria ati undu munene urekwo no uhoro wa makwa tutabe tutigane naguo ucio na urenda kwanju gukiagira kuria kugiru ndoyo na tondu gwe ni hikite wa muguthuko na ndiareti uhoro wakuo ndiari uthika macengo na ndiari uhoro wakuo koguo uhoro wa njohi na acio rehabilitation na magana maya mana no tukunidi ku revisit undu ucio ikonya tuone kana fiofio twina production hari undu ucio kana tutina production hari undu ucio tucokerere undu uyu turaria uhoro wa barabara uhoro wake public participation gutiri ngo turimenya ura mureka tute ukinyiro ni report ura mureka to ni ithui wanjiku no wanyita na no ngia tumenya atiri barabara ici nene icio muragweta ni murathondeka etutu tungi na tu tariu ndirathire Jumamosi ndathire high school for the blind na jo ni weka gatorwa thomagira canya kabarabara kuka kuigira canya tondu ni wecanya gate ya ni neighbor na high school for the blind kuma hu workshop road kena marima nginya mena maria na high school for the blind ni thukuru ya Itumumu
kana andu aria matonaga riu okay imagine mundu utarona na white cane yake akarika maria-ini akauma koguo tugithondeka barabara ni tumenya ati Wanjiku wa kawaida muno ciake ni tucocoro ici ingi ni cia ma V8 ona cio ndia gweta icio cia cia thindigo cia ni viso channel thindigo ni njui ya thindigo na he mundu ngi njui wikaga na hau uguo ni egutwira kana rucio ni gakorwo yanjitio tareke gwira madam Tanya gwira public participation tu atiriri ni kukuruhania muingi mwira-ini na kumira undu ria ho ni atiriri hingura we wa ukuruhanio ndukeguti andu matigina kuruhanio no korwo we he kundu wari hingo gweka atia but I can tell you okorwo he undu twikirire na njogora mawatho maria makoretwo makigwa maria mathoretwo igoti-ini including Finance Act ya Kiambu County 2012-2013 yagwire ni ndo wakwirwo ati ndinathie kindu gitwa public participation. Actually mawatho maingi ona umukio mtata atura na rugano rwa public participation igoti-ini. It is important gukuruhania andu maundu-ini mothe na turekire nyamu itagwo CIDP, that is a County Integrated Development Plan ya miaka 5 na turekire nyamu itagwo ADP. Right now tureka budget, we in the budget making process. Turathie in every sub county. In fact ndirari na tondu north kugu rega ndiramenya ndirari Limuru ndirari tugithiruka county nyima tugaoka na budget andu marehe mawoni mao ndigetha tuma include tugithondeka budget kugu turenda thirikari na thirikari tu nayo it's an all inclusive government nikiri gwe tukiuga atiriri ona nginya uhoro wa vetting cia irabu ndaki we shall involve the public na iyo niyo yo kirabu kira kimagiaga iyo niyo yo na nikituri yataruta bara teno ya njohi mundu tocio uraiga uhoro wa ati anake da sirinji magana mana marathi kunyua what you should be telling us that atiriri tu kwena haters oro inyu what you should be telling us that atiriri ni how marathi kunyua ni how njohi tigarite kiendio tatu he information iyo oi to haride. All right, as opposed to gukoro kiuga atiriri marane ngero magathi kunyua tatu ire atiriri tondu tugeretie kugeria kuhura kure maranyua tondu bucanira twira haha kweheria kiria maratumagira we ta tuteithie na riri ni hau hatigarite no cio rendia njohi tondu mundu uyu athirika ona ndia gwika atia tondu ukaririkanaga ona we na ciana na no cihane ta andu aria but let me say this bro Kiambu ndiurite na Kiambu ejirere yagirire tigane tumauru tunini na ndituyo onawe ona gwaku mucii mutiaga gucongwa na mutumia thiku imwe thiku igire agaukira thiku igire ya gatatu akora ni akirire muno yambo ekire muno akaria riu maundu maturaga uguo no ta mucii uria guthiaga but I think we need to embrace dialogue na turenda by the way thirikari no yonekire na mahoya na ni turenda gweta mahoya manene muno haria Dumberi o haria twathia tukahoera nigetha tugera thirikari ino nigetha tucokerie Ngai ngatho ndu wa gutuhe hotani na nyingi tuhoere county ino nigetha turute wira tu kindu kimwe mundu amenya wira wake na arute wira wake a stick to their lane nigetha Kiambu ithi na mbere. Kiambu County Assembly jarie on behalf of Kiambu County Assembly we are prepared for dialogue. Ndogo tukage miario radio ni yangaria na hau na mariga mario rwa Kiambu. Kiambu County Assembly forms the biggest stakeholding ya county ya Kiambu. Koguo ko ne miario radio let the leadership of the Kiambu County Assembly ikorwo iri hau nigetha na ithu tuheane input itu. Kiambu tugitiriha wira uria tukurutira andu a Kiambu and I can promise them here and now thiini wa miaka 5 ni wira utari wa rutu Kiambu kwa miaka mingi muno tabo tigero ugu ikonya nyambe njuri atirire dialogue no tondu twaritie horo wa dialogue na ndona he mundu ungi nake woria kana he wathogiritie governor gwita atongoria aria othe me thiini wa Kiambu woman rep ni arahurwo muno gathoni wa Mucomba ni gutuika ati ni raingirira wira wene he handu hatiri handu thiini wa watho hena provision ya kuga atiriri directly either member of parliament kana woman rep kana mundu wothe we thiini ona tigani senator hihi andu aya member of parliament na woman rep hatiri handu mangikorwo magika oversight direct ya uria wira urarutwo thiini wa county tiga hihi maybe gukorwo makiaria thiini wa muingi agikorwo ni marenda gwika oversight kana hihi ni megukorwo makienda kwaria na governor thiini wa uruti wira ri njira iria magikorwo makihuthira ni iria cigukorwo taracokia hau tondu hau hena bata muno ugikorwo women rep nyakwa ndwika oversight atigena gite kia women rep okerugama MCA kana senator icio ni cio oversight ya county wira wake ni ku oversight national government na ndikio kwa national parliament. That is what I'm telling you, roles here are defined. No wa Kiambu ni wa Kiambu ndirarega no athuritwo Kiambu agaturumagamirira nationally na nikio twina two set of no arehe opinion yake but in terms of actual oversight wira wake nuko oversight national government taku okorwo ni akwenda ku oversight county government atigana na gite kiu okerugama MCA kundu kumwe kuria guthurwo okembunge ya Kiambu riu oragia governor ciuria directly ena mandate ya watho. That is the only way
arugamirire atumia no iguru ya marugamirire wega ya meria mahikiririe Gwenda ku he mundu ugo tiga kumuhiukiria ni urahitithia andu nä kå mwä ra å horo wa umanä re gä tä kä u gwenda kuga atä rä rä thä inä wa andå othe mathurä two nä twä bå rå ri wa Kenya andå mathurwo kuma kå rä ciama koguo one thing nä ngwamba gå point out ciama nä iratå rete down tondå nä twagire wathani wa ciama nä wanyita na ta rä u nä kä o twä na ikonya hata majority leader na ndauga å rä ngä arå kä ama må no makä ria na gatura kå ga majority leader thä inä wa ciama nä ndä rauga nä kwagä rwo korwo kwä na parliamentary group ta thä inä wa ateti a Kiambu ma MPs nä magä mena parliamentary group ĩrĩa mararipoti maũndũ mao kũrĩ o otora thä inĩ wa county assembly magä mena caucus ya MCAs woman rep rĩ tondũ we ndakĩrĩ senate maũndũ makoniĩ oversight na kĩrĩ ena right ya kuona kaũndũ karahĩtana na agetha njĩra ya kũmediate kaũndũ karĩkũ kaũndũ kau woman rep thĩ wake still authority directly authoritative rĩ MCAs aya 60 rĩ angĩona kaũndũ karahĩtana thĩ inĩ wa Kiambu township rĩ hena teamwork rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwaria na MCA wa Kiambu township amwĩre bwana Ikonya andũ a matũthurire tondũ no makĩmũthurire mũrĩ othe handũ haha hatirathiĩ wega no tũhote gwĩka no ũthiĩ ũhĩtũkithĩrie motion ĩno kana ũni petition ũndũ ũyũ county assembly nĩ wanyita no ti kuoya kamero we aje ku oversight per se MCAs nĩo mena oversight ya county na MCAs acio nĩ mararuta wĩra na woman rep na senator na governor koguo no hũthĩre township MCA anjugĩre kaũndũ ga township ndiko gategũka wega nĩ wanyita na gũtirĩ mũndũ ũgirĩti ona gũthiĩ county assembly ona niĩ gũikara thĩ kwĩna public gallery I presume na gũthikĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere na gĩkorwo nĩ ihanĩte mũswada ndwarĩro no ngwĩciria maũndũ maya mothe tũtekwĩhũra ithũri icio cirerwo nĩ tũkũnindi gũthoma na kũhota ku understand nĩgetha nayo roro yakwa rĩ ĩtĩkahĩtũke roro ya ũrĩa ũngĩ na roro ya ũrĩa ũngĩ nyambe gwete ũndũ ũngĩ tũtĩkaume biũ ũhoro-inĩ naguo ũhoro ũyũ wĩgiĩ kũhũrwa na njohi na ũhoro wa rehabilitation ya governor ya woman rep ya ũrĩa ũngĩ tũkĩrona ingĩ to nginya governor aikondera arwe na njohi wega na rehabilitate arehe andũ rehab-inĩ particular yakwa kana yaku no uhote ku advise governor andũ aya akure matware kĩ rehab kuna no ndũkũgia atĩ ndehere mbeca ngũ rehabilitate andũ arĩkũ toka ngũcokerie o ũthiĩ ũkamandĩke ngwĩciria hau nĩho thĩna wa governor ũrokĩra na mũtongoria ũyũ ũngĩ nĩ wanyita tondũ governor arauga atĩ ũranjĩra ngũrehere andũ ngũhe mbeca ũthondekere ũcoke ũnjokere ndĩmahe wĩra nĩ wanyita no governor ngacokera maita 12 ta sub counties ya Kiambu governor ena thibitarĩ 12 na kwĩna clinical officers kũu mangĩhota ku rehabilitate andũ a Kiambu nĩ tũraka rehabilitation na tũnyitanĩra na kada in fact eho nĩ kũmĩequip na kwambia kũruta wĩra ũcio na kada nĩ matũhete ciringi milioni 10 government ya Kiambu na ciringi milioni 7 program ĩyo yambie koguo no ũndũ ũcio nĩ tũramenya kwĩna andũ makĩrũkĩte matangĩheka mbeca meke atĩa na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ we wamona we ũthiĩ ũkarehabilitate tigana maraheo magana haya na no tũgũkĩmarĩ rehabilitate na ithuĩ ona tũraiga nĩ atĩrĩrĩ Kiambu twĩna bata tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũrute wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ maũndũ marĩa tũcetete out in our CIDP njuge andũ arĩa twĩna bata nao nĩ mwananchi wa kawaida andũ arĩa akũrĩa macindani acio nĩo matũthurire and we keep saying ithuĩ tũthikagĩrĩria andũ arĩa matũthurire Wanjikũ andũ arĩa mekũrĩa macindani kũrĩa gereci-inĩ ta Sinyo kũrĩa mũrĩmo kuo hĩndĩ andũ acio othe rĩu acio mekuma macindani atumia thoko kĩkĩ acio nĩo tũthikagĩrĩria acio nĩo matũthurire na nĩo matwĩraga njĩra ya tũkũgera na koguo tũmere niĩ hakwa niĩ mwene na county government ya Kiambu county assembly ya Kiambu nĩ twĩharĩirie kũruta wĩra na kũrutithania wĩra na governor na kũrutĩra andũ a Kiambu ward ciothe 60 harĩa ciarũma wĩra ũtarĩ warutwo hingo ĩngĩ and I can tell you tondũ MCAs acio then the boy nĩ andũ a Kiambu nĩ marekire wega mathurire MCAs able na mena ũhoti na mena ũgĩ
na marahota kuruta wira wao wega na kuguo ndamenya wira ucio ni kurutwo wega kuguo andu a Kiambu thengio ngai amurathime na ningwiciria ati mande wenje hihi tugitungana no tugakorwo twina thayo na no tuhote gukana na tongoria ciangi tugwetha handshake kiumia giki no handshake nawe kiimvuvu andu othe Tania ndegera kugweta na ihenya ni gwenda kuga ikunyanya nege na muno haha ati tari kwina mucemanio urathi na mbere no teinvuvite atongoria othe nderwo microphone cito no kohorie mutikahorie kugo ni gwenda kuga uhoro ucio ni uhoro mwega wa gweta na ni oversight gwiciria irariho ni wega andu mamenya ati kiama na county assembly ni ko inugamirire. Thank you muno Madam Tania ni ndo akoroka. Asante sana Majority leader eni we wathie county assembly ni thank you muno ni ndo agoka riu ri ogorwo ni mediator muretha ri ndi ha nigetha thigithigi ino ikuo na kuhura na guthambia nguo cia thiini na guku guo barabara-ini gutire wira wa bure mzee alisema ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme ndugathie kuraya au niho tukuhingira ndereti ya Cararuku no twire atongoria a Kiambu tigai kwa ibisha munene